Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Bikira Maria, ngatha ya Ruthario. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Mũrathi Malaki 3:13 nginya 18 na 4:1 nginya 2. Ningĩ Mwathani aroiga atĩrĩ, nĩ mũnjambĩtie, na inyuĩ mũkoria atĩrĩ, tũgũcambĩtie atĩa? Nĩ kuuga mugaga atĩrĩ, gũtungatĩra Ngai nĩ wĩra wa tũhũ, kũmwathĩkagĩra gũkĩrĩ na bata ũrĩkũ? Ningĩ gũtindaga mũndũ ethikĩire mbere ya Mwathani mwene hinya wothe kwĩna bata ũrĩkũ? Tuonaga andũ arĩa etĩĩi marĩ na gĩkeno makĩria, andũ arĩa aaganu no kũgacĩra magacĩraga. Ona mageria Ngai na ciĩko ciao njũru, matirĩ ũndũ mekagwo. Hĩndĩ ĩyo nao andũ arĩa matĩĩte Mwathani makĩaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nake Mwathani akĩmathikĩrĩria, akĩigua ũrĩa materetaga. Nao acio matĩĩte Mwathani na macũranagia ũhoro wa rĩĩtwa rĩake makĩandĩkwo ibuku-inĩ marĩ o hau mbere ya Mwathani, nĩguo matũũre maririkanagwo. Nake Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, acio nĩo magatuĩka andũ akwa, ngamatua andũ akwa kĩũmbe mũthenya ũrĩa ngeribariba. Ningĩ nĩngamaiguĩra tha o ta ũrĩa mũciari aiguagĩra tha mwana ũrĩa ũmũtungataga. Nĩmũgacoka kuona ngũrani ya andũ arĩa athingu na arĩa aaganu, na makũrane ũrĩa ũndungatagĩra na ũrĩa ũtandungatagĩra. Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, mũthenya nĩ ũroka rĩrĩa andũ arĩa etĩĩi na aaganu marĩcinwo ta mahuti, naguo mũthenya ũcio wakinya marĩcinwo mathire biũ, na hatirĩ kĩndũ kĩrĩoererwo. No rĩrĩ, inyuĩ mũnjathĩkagĩra nĩ mũrĩarĩrwo nĩ hinya wakwa wa kũhonokania o ta riũa, ũmũrehere ũhoro wa kũhonania ta mĩrũri ya riũa, na inyuĩ mumagare mũthiĩ mũgĩtũũhaga ta tũcaũ tũhingũrĩirwo kiugũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 1, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aaganu, na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya mehia, kana agaikara na andũ arĩa atendi, no nĩ kĩrĩra kĩa Mwathani akenagĩra, akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya na ũtukũ. Icokia: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Agakĩhanaga ta mũtĩ wahandirwo maaĩ-inĩ, ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya, mathagu maguo namo matihohaga, nake ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Icokia: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Arĩa aaganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho. Amu Mwathani nĩ oĩ njĩra ya arĩa athingu, nayo njĩra ya arĩa aaganu nĩ gũtoma ĩgatoma. Icokia: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuuga ũũ: nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ atokeire harĩ niĩ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:5 nginya 13. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, nũũ wanyu ũngĩthiĩ kũrĩ mũratawe ũtukũ gatagatĩ amwĩre atĩrĩ, mũrata wakwa, he mĩgate 3, nĩ ũndũ ndĩ na mũrata wararĩrĩra gwakwa na ndirĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe? Nake mũratawe arĩ na thĩĩni amũcokerie atĩrĩ, tiga gũthĩĩnia mathaa ta maya. Nĩhingĩte mũrango, na niĩ hamwe na ciana ciakwa twĩ toro.
kwoguo ndigũkĩra ngũnengere. Ngũmwĩra nama, ona atangĩũkĩra mũnengere nĩ ũndũ wa ũrĩa mendũgũ, no nginya okĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa aratinda akĩmwĩta ategũtigithĩria. Kwoguo ngũmwĩra atĩrĩ, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩ mũciari ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũngĩtio thamaki nĩ mwana wake nake amũhe nyoka, kana amwĩtie itumbĩ nake amũhe kang'aurũ? Angĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru nĩ mũmenyaga kũhe ciana cianyu indo njega-rĩ, githĩ Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ ndangĩkĩrĩria kũheana Roho Mũtheru kũrĩ arĩa mamwĩtagia. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu aratwĩra atĩ tũtigatigithĩrie kũhoya, tondũ rĩrĩa tũkũhoya ona tũngĩona ta Ngai aikarire agĩcokia mahoya maitũ, kĩĩranĩro kĩrĩa kĩho nĩ atĩ Ngai nĩ aiguaga na agacokia mahoya. Na ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra Bikira Maria ngatha ya Rũthario, tũthiĩ na mbere kũhoya ihoya rĩa Rũthario, ihoya rĩrĩa rĩtũrikagĩria makĩria ũtũũro-inĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, ũhoro wa gũciarwo gwake, kũruta wĩra gwake agĩtambia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ, gũthĩnio, gũkua, kũriũka na kwambata igũrũ kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Nĩma Ngai nĩ atũtangĩkagĩra, agatũtharaga kuma mogwati-inĩ, na agatũheaga Roho wake Mũtheru atũtongoragie tũkĩhingia wendi wa Ngai. Tũrogĩtuĩka a kũhoyaga twĩna ũrikĩru wa wĩtĩkia, tũkamathaga twĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na tũkaringaringaga mũrango twĩna ũkirĩrĩria. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.